Crossroads TV, Murata wa Ngai. Ngai twakwambararia muno ni tondu wa utheru na uthingu waku. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Ndahoya gutongorio niwe ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. We umenyagirira meciria maitu na ukamenyerera ngoro citu. We ona umenyagirira miri ino itu ni ndagutia muno Mwathani. Ni thengio ni tondu ni uri tha na ni uri hoti muingi. Ni thengio ni tondu ni uhotanaga kuri aria marabatara kuhotanirwo niwe. Ni ngukwinyihĩria muno ngihoya gutherio na kwamũrwo ruci-ini rũrũ. Ni ngukwambararia muno ngihoya kuiguĩrĩrwo tha niwe ruci-ini rũrũ. Ni ndakwĩnyihĩria muno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Ni wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tukomanĩte ruci-ini rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tugomanĩte nigetha tunenehie rĩtwa rĩaku. Tugomanĩte nigetha tunenehie mawĩko maku. Tugomanĩte nigetha twarie kiugo gĩaku kĩrĩa Ngai witũ gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Nĩ wega nĩ gũtwĩhokera mathaa maya merĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtungata wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya ma rũci-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. No nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha ona meciria makwa. Iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha na ũhotanĩra Mwathani. Indo ndũrũ iria ithagathagwo nĩ ndaimono, njeheranĩria nacio nĩ tondu nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana kanitha waku, ririkana wĩra ũrĩa wambĩrĩirie, ririkana ũhotani ũrĩa ũheanĩte, ririkana igongona rĩrĩa warutire rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna mũtharaba igũrũ. Ngai kĩgongona kĩa muoyo, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondu wa athuri aya, ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondu wa atumia aya, ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondu wa anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha na ũtũririkane mũno. Ririkana athuri arĩa na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi marĩ kũraihu ona arĩa marĩ gũkuhĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matũra matiganĩte marĩ kũraihu na marĩ gũkuhĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja matũra-inĩ matiganĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamaiga moko-inĩ maku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo niwe ngĩaria kiugo gĩaku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha niwe tũgĩtungata hamwe na ndungata ici. Nĩ wega ririkana arĩa marĩ na maruo marĩ mathibitarĩ-inĩ. Ririkana arĩa marĩ na mathĩna, Ngai kĩgongona kĩa muoyo. Ririkana arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ nĩ tondu wa ruo rwa mwĩrĩ. Ririkana arĩa othe marwarĩte. Ruci-ini rũrũ twĩna ndungata ici ciaku, twacera mathibitarĩ mothe ma thĩ ĩno yothe, tũgĩkwĩra ririkana aya makomete itanda-inĩ matekwĩigua. Tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũririkana andũ aku nĩ tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Twamathaithanĩrĩra marĩ mathibitarĩ mothe ma thĩ yothe, marĩa tũĩ ona marĩa tũtoĩ. Nĩ kũrĩ na athuri makomete gũkũ mathibitarĩ maya, nĩ kũrĩ na atumia makomete gũkũ mathibitarĩ maya, nĩ kũrĩ na anake na airĩtu na ciana nyinyi ikomete mathibitarĩ-inĩ maya. Mũthamaki, na makomete nĩ ndwari na mĩrimũ iria marwarĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nawe tondu wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ya gũkua mĩrimũ itũ yothe. Jehova maririkane no matũranĩrie, maririkane no mahotanĩre nĩ tondu nĩ ũrĩ tha, maririkane no mahotanĩre nĩ tondu nĩ ũrĩ ũhoti, maririkane no mahotanĩre nĩ tondu nĩ ũrĩ hinya, maririkane no mahotanĩre nĩ tondu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi.
Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa arĩa mohetwo nĩ maũndũ matiganĩte. We wĩ wiki nĩwe wohoranaga, we wĩ wiki nĩwe ũteithagia andũ aku, we wĩ wiki nĩwe ũtheragia andũ aku, we wĩ wiki nĩwe ũtũmaga andũ mohoke ũkombo-inĩ wothe wa Saitani. Ngai kĩgongona kĩama ũhora andũ ũkombo-inĩ wa ndaimono, ũhora andũ ũkombo-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, ũhoro-inĩ wa waganu wa mĩthemba o yothe Mwathani, nĩgetha andũ aku magũtungate na magũcokerere. Nĩndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ Ngai, ngĩkwĩra ririkana andũ arĩa othe marĩ thabarĩ-inĩ, ririkana andũ arĩa othe maroimagara rũcinĩ rũrũ, arĩa maroimagara na ngari ciao, arĩa maroimagara na mĩgithi, ona arĩa maroimagara kũgerera rĩera-inĩ, ona maĩ-inĩ, ona thĩ ĩno nyũmũ. Mũthamaki wa thamaki, ndamanengera na moko-inĩ maku. Ng'endo nĩ ũĩ ruo rwacio Mwathani, ona nĩ ũĩ mathĩna macio Ngai. Ndeganĩte na mĩtino yothe ya barabara na maũru mothe ma njĩra-inĩ, ngaregana na mathĩna mothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngaregana na maruo mothe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ngetĩkia nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũkũmenyerera andũ aku makiumagara, ũmatigithũkanie na ũru na mĩtino yothe ya barabara. Jehova, no mehokere kumagara na kũhũndũka, magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao na magĩthiĩ maũndũ-inĩ mao matiganĩte. Arĩa marathiĩ ũtungata-inĩ, arĩa marathiĩ biacara-inĩ ciao me guoko-inĩ gwaku, othe maroimagara rũcinĩ rũrũ na mekumagara me guoko-inĩ gwaku Ngai. Twĩ moko-inĩ maku mũnene wa nene, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twĩiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Kĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũririkane, ũtũhotanĩre na ũtũrũĩrĩre. Ngai wega waku nĩ ũtũiganĩte na kiugo gĩaku reke gĩtũtongoragie mũthenya na ũtukũ. Kiugo gĩaku tũheage ũũgĩ tũgĩkĩaria, kiugo gĩaku tũheage ũmenyo tũgĩkĩaria, tũheage ũtaũku nĩ tondũ wa mawĩko maku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ wega mũno Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We nĩwe mwene kanitha, nĩ tondũ we nĩwe kĩongo gĩa kanitha. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte ruo na ĩiyũrĩte nduma, no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte mathĩna, nĩ ĩiyũrĩte mĩtandiũko, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũnyitaga guoko, nĩ ũrũaga mbara citũ, ona nĩ ũhotanaga nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩire, tũiyũrĩtwo nĩ mawaganu meciria-inĩ maitũ na mĩĩrĩ-inĩ itũ. Tũtiyũrĩtwo no wega mũtheri, ona no ũtungata mũtheri, no nĩ ũtũrũagĩrĩra na ũgatũhotanĩra. Nĩ tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ngai tũrekere mawaganu marĩa mangĩgiria umĩranie ngoro na ithuĩ, tũrehererie ũndũ ũrĩa ũngĩgiria umĩranie ngoro na ithuĩ, nĩ tondũ tũrĩ andũ aku Mũthamaki. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa rũcinĩ rũrũ Mwathani, arĩa othe makwĩhokete, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa metereire kumana na kũrĩ we. O ũrĩa mũndũ etereire na ũrĩa mũndũ ethagathagĩte kuona nĩ ekuona. Kĩrĩa mũndũ ethagathagĩte gĩũke moko-inĩ make nĩ gĩgũka moko-inĩ make, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Ririkana ciana citũ nĩ hĩndĩ ikoretwo ikĩharĩrĩria gũcoka macukuru, twarana nao no marũĩrĩre no mahotanĩre. Twahitha ciana citũ kiugo-inĩ gĩaku Jehova, na aciari arĩa matarĩ na school fees twagũthaitha ũmahe, nĩ tondũ we nĩwe ũprovidaga. We Mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ mwana wa mwĩhoki Ngai ũtegũthoma. Egũthoma nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, egũthoma nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha, egũthoma nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, egũthoma nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ wega Mũthamaki wa thamaki, ona mathukuru marĩa ciana citũ iracoka na igũthiĩ, twamatherie na twamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Nĩ kũrĩ ciana igeragĩra rejection-inĩ, nĩ kũrĩ ciana igeragĩra ruo-inĩ, ona kũigĩrĩrwo igenyo nĩ ciana iria ingĩ, ona arutani. Jehova, marũĩrĩre no mahotanĩre no meke maũndũ mega, na nĩgetha tha ciaku imakinyĩrĩre no ũtugi waku ũmakinyĩrĩre. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ.
tũĩ we nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe, na tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩthoma na tũkĩigua kiugo gĩaku, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ twetereire kũrutwo nĩwe, nĩ twetereire gũthomithio nĩwe. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ, we ũgũtũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Varĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũũrire mengoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ.
Avarĩkia kũmbathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Okire mwega ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Jesu ni mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ muno na ni wega ni tondu ni andeithĩtie na akahe hinya na akanjĩhokera gukorwo ndi haha twi hamwe nawe ni tondu wa ũrutani uria Ngai witũ arekereirie ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai akũrathime wi kũrĩa ũrĩ na wi harĩa ũrĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV Jehova aromũririkana arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus online mwena-inĩ wa YouTube Facebook Ngai witũ amũririkane mũno na amwĩke wega thayo na gĩkeno iroge igũrũ rĩanyu na Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe ni wega Ngai atũhe hinya Ngai atũhe ũtorania na Ngai akwĩhokere maũndũ marĩa ngoro yaku ĩrirĩirie Ngai anjĩhokere maũndũ marĩa ngoro yakwa ĩrirĩirie marĩ ma kũmũgocithia na marĩ ma kũmũtĩithia Mwathani arogocwo mũno nĩ njũĩ wĩna thayo na wĩna gĩkeno kĩa Ngai na nĩ njũĩ wĩna hinya wa Ngai na wĩna mwĩhoko mũnene wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai Mwathani arogocwo mũno gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro no gĩe na wĩtĩkio mũingĩ ona ũgĩe na thayo mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai witũ amũrathime mũno wĩhokeku waku nĩ wonekanĩte tondu ona gũkorwo ũkĩrĩte gĩthaa gĩkĩ gũkorwo ũkiuga Jesu nĩ Mwathani kũu nĩ kwĩhokeka kũnene ũcio nĩ thayo mũingĩ na nĩ hinya mũingĩ na nĩ ũtorania mũingĩ mũno mũno Ngai atũtoranĩirie ona nĩ ũhotani mũnene mũno Ngai atũhotanĩire nĩ tondu Ngai witũ nĩ atwendete na nĩ atũririkanĩte mũno Mwathani arogocwo mũno ũrĩ harĩa ũrĩ na ũrĩa ũranjĩrorera ũrĩ Ngai witũ akũririkane na aririkane toro ũcio waku ũteaga gũkirĩrĩria kũu gwaku ũkiragĩrĩria kwarahũka kũu warahũkaga nĩ igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai ti kuga nĩ tũkinyanĩrĩtie ithimi ti kuga nĩ tũrĩ andũ ega ti kuga tũrĩ andũ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai nĩ tha cia Ngai no tugi wa Ngai ndũkanone wĩ mwagĩrĩru mũno ndũkanone wĩ mwega mũno iganwo nĩ wega no tugi wa Ngai na niĩ njiganwo nĩ wega no tugi wa Ngai muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya wa Tuesday na nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6 na tũkorwo tũgĩthoma hamwe nawe ũririkane harĩa tũkinyĩtie ibuku rĩa Jeremia 6 na tũtwarane hamwe wega nigetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na ũririkane twambĩrĩirie Jeremia 1 na nĩ tũkĩte ũguo tũgathoma Jeremia 2, 3, 4, 5 na rĩu Ngai agatwĩhokera nginya gũkorwo tũkinyĩte Jeremia 6 na nĩ tũthomete mĩraini mĩingaingĩ tondũ nĩ tũthomete mũraini hakuhĩ 15 mweri wa 16 tũgathiĩ ũguo na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ngwenda ũcokie meciria maku na thutha tondu nĩ harĩ maũndũ na nĩ harĩ handũ twakwamĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6 na Ngai witũ agĩtũhotanĩra na ũndũ ũcio ũgĩkorwo ũkĩneneha ngoro-inĩ citũ mũno ona meciria-inĩ maitũ mũno ũguo arĩa twambanĩrĩirie nao ti aingĩ mangĩriganĩrwo ona ti aingĩ matangĩririkana
uria tukoretwo tugithoma thiini wa ibuku ria Jeremia 6 nigwendaga tucokererie na tuthie na mbere na urutani witu na tukwambiriria mathaa maya nigetha tuthome na nigetha mieke ino tuhetwo ni Ngai tondu yaya gukorwo ni menyinyi muno twaya gukorwo tukiona ta kwina mahinda no gutire no ni wega muririkane saitani ario wira-ini saitani ndakomete tondu mahinda ni mathiru ario na areithe witu mahinda ni mathiru ndungata na ngombo cia wira wa Ngai riri ni ihinda ria mundu gutua matua make arugame uthamaki ariririe uthamaki uria ari thiini waguo ni ihinda ria gutharana niguo njirigite kumwira na turathara mioyo tumiingirie uthamaki-ini wa Ngai turathara mioyo tumiingirie kiugo-ini kia Ngai turathara mioyo ya anake na iritu ona ciana nyinyi na atumia na athuri akuru maingire kiugo-ini kia Ngai na mehokeke kiugo-ini kia Ngai uguo ni tuguthii na mbere na guthoma kiugo kia Ngai na ni njui Ngai witu ni egutuhotithia na ni egututwarithia o wega kugerera roho-ini wake mutheru agiturutaga agituthomithagia na agitwihokagira gutuguuriria maundu maria mari thiini maria mangikorwo mahithitwo ni saitani na maria mangikorwo mahithitwo ni daimono ndukanamakio ni ruo ruria uragerera thiini waruo ndukanamakio ni mathina maria uragerera thiini wamo ndukanamakio ni mubango uria saitani akubangeire makio ni uria iguru gutarie na uria Ngai witu ahotanaga na mbara iria Ngai witu akurwagirira mwathani arogocwo muno ndi thiini wa Jeremia 6 na ndikwendaga tutinde tukiurania atiriri twakinyite ha no tareke twambiririe thiini wa kamuraini ga 16 twambiririe thiini wa kamuraini ga 16 889 Jeremia 6 tuingire thiini wa kamuraini ga 16 haria tuthomete ni ukuririkana haria tutathomete ni ukuririkana na Ngai witu atwihokere kugiaga na memory njega Ngai witu atwihokere kugiaga na kiririkano tondu kiriganiro ni ugwati twiragwo tuturie kiririkano ni tondu wa wira uria Ngai witu atwihokeire mandiko maroiga atiriri Jehova egukiuga uu atiriri tarugamai magomano-ini ma njira mutwirie uhoro na muhoe kirira kia uria mithire ya tene yatarie o iria yerekereire niguo mumirumagirire nacio ngoro cienyu ni ikahuruka Bwana asifiwe sana gwiciria ni raini njega na ni raini iratwariria thiini wondo-ini uria turi thiini waguo na iratwariria kuringana no ria Ngai yaririe kugerera kanua-ini ka mundu uyu wa Ngai wetagwo Jeremia kana nabii Jeremia mwathani arogocwo Jehova akiuga kugerera kanua-ini ka munabii Jeremia atiriri tarugamai magomano-ini ma njira mutwirie uhoro ariu na ari aithe witu magomano-ini ma njira ni mariku maria turerwo tutwirie uhoro ni kururire muno ni guthukire muno mahinda ni makunderire muno no ni turerwo tutwirie uhoro uyu magomano-ini ma njira ni kigongona-ini kia Ngai ni haria kiugo kia Ngai kiri tutwirie uhoro wa Ngai witu tutwirie uhoro wa Jesu Kristo na twatwiria uhoro wa Jesu Kristo ni tukuheka uhoro na ni tukuhoya ni tukuheo ni tukuria ni tugucokerio ni tukurutwo na ni tukurutika na twathoma ni tuguthomithika thiini wa ritwa ria Jesu turerwo turugame magomano-ini ma njira tutwirie uhoro na tuhoe kirira kia uria mithire ya tene yatarie andu a Ngai ya tene ri maikaraga atia uria mithire ya tene yatarie andu a Ngai ya tene ri mahurukaga atia matungataga Ngai atia andu aya Ngai ya tene ri mwathani arogocwo maragia kiugo kia Ngai atia marutanaga urutani utarie atia kirira kiri ithuĩ tukuhoya ni kiriku ariu na areithe witu ni tukuhoya kirira ni tukurugama magomano-ini ma njira na magomano-ini ma njira Ngai ni atuteithie tukorwo ni itindo-ini cia andu aria mendete Ngai tukorwo ni itindo-ini cia andu aria maguragirio hitho cia matu-ini ona hitho cia thĩ ĩno
githe tutirathomire uhoro wa Nahum na turaigua atiriri Nahum aguũrĩirio ũndũ ũcio ũngĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Riria Ngai arakarĩte ri magomano-inĩ maya ma njĩra reke Ngai agatũguũragĩria nĩ mũrakaru. Riria Ngai akenetio nĩ niĩ ri reke Ngai akanguũragĩria nĩ akenetio nĩ niĩ na nĩ mũkenu. Riria Ngai andakarĩire ri na ngũrĩkĩte nĩ niĩ ri reke Ngai akanguũragĩria. Riria andũ maganĩte ri reke Ngai akanguũragĩria andũ nĩ maganĩte. Riria andũ mehĩtie na mahĩtĩirie Ngai ri magomano-inĩ maya ma njĩra Ngai witũ agatũma tũgomane na kiugo gĩake ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩthiĩre ya tene yatariĩ atĩa ariũ na arĩ a ithe witũ? Mĩthiĩre ya tene yatariĩ atĩa? Mũndũ wa Ngai arĩ mũndũ wa Ngai, ndungata cia Ngai ciarĩ ndungata cia Ngai. No ũmũthĩ ũyũ ingĩtuo ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, nyone ũthamaki ta wagacĩra kĩgongona-inĩ, nyambagĩrĩria kũhang'ĩra ũthamaki wa thĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ingĩgĩa na ngumo na ngĩe na igweta YouTube-inĩ na Facebook-inĩ, ndĩciragia ndamenyeka thĩ yothe, ngathiĩ kũrũgama gwitũ na kĩama kĩrĩa gĩkuo, ngarũgama MP, ngarũgama MCA, ngarũgama kĩama kĩrĩa kĩngĩ, na ndiroiga mũtikarũgame arĩa mwĩharĩrĩirie kũrũgama. No kanitha wa Ngai nĩ ũikare ta kanitha wa Ngai. Kanitha wa Ngai nĩ ũikare ta Ngai we mwenyewe. Mũndũ wa Ngai nĩ aikare arĩ mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Uthamaki reke ũikare ũrĩ uthamaki wa Ngai. Uthamaki wa Ngai reke ũikare ũrĩ uthamaki wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai reke gĩikare kĩrĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 tareke njokere rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ kahora na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 6:16. Jehova egũkiuga ũũ atĩrĩrĩ, tarũgamai magomano-inĩ ma njĩra mũtuĩrie ũhoro na mũhoe kĩrĩra kĩa ũrĩa mĩthiĩre ya tene yatariĩ ĩrĩa yerekereire. Nĩ mĩthiĩre ĩrĩa yerekereire. Bwana asifiwe sana. Mĩthiĩre ĩrĩa mĩagĩrĩru, mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa mĩagĩrĩru, nĩguo mũmĩrũmagĩrĩre, nĩguo ithuĩ tũmĩrũmagĩrĩre. Ngai ndeithia kũrũmĩrĩra kiugo gĩaku kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, tondũ ndatuĩria athuri a tene arĩa metigĩrĩte Ngai mĩthiĩre yao yarĩ mĩerekereru. Ngai ndeithia gũikara ta ndungata na ngombo cia wĩra waku iria wehokeire wĩra gũkũ mũhuro wa riũa, tondũ mĩthiĩre yao yarĩ mĩerekereru. Mĩthiĩre ya Jakubu yarĩ mĩerekereru, mĩthiĩre ya Joni yarĩ mĩerekereru, mĩthiĩre ya mũndũ ũgwĩtwo Toma yarĩ mĩerekereru, mĩthiĩre ya Mathayo yarĩ mĩerekereru, mĩthiĩre ya Isaia na Jeremia ũyũ na mũndũ ũgwĩtwo Isaia, othe mĩthiĩre yao yarĩ mĩerekereru. Mwathani arogocwo. Atĩ na mũhoe kĩrĩra kĩa ũrĩa mĩthiĩre ya tene yatariĩ, o ĩrĩa yerekereire. Nĩ kĩrĩra kĩrĩa yerekereire. Tũtikahoe kĩrĩra kĩrĩa gĩtakenetie Ngai, tũhoe kĩrĩra na twarie kĩrĩra kĩrĩa gĩakenetie Ngai. Atĩ tũkerwo twĩke ũguo nĩgetha tũmĩrũmagĩrĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũkwĩharĩrĩria kũrũmĩrĩra mĩthiĩre ĩno ya Ngai, mĩthiĩre ĩno ya andũ a Ngai a tene arĩa magocithagia Jehova, arĩa magocithagia Jesu witũ, arĩa magocithagia Jehova Jire. Mĩthiĩre mĩerekereru nĩ ũkũhota kũmĩrũmĩrĩra. Jeremia akiuga ũũ na kanua ka Jehova, tondũ kanua ka mũndũ gwĩtwo Jeremia nĩko kahũthĩrirwo nĩ Ngai kwaria mĩario ĩno, atĩ nĩguo tũmĩrũmagĩrĩre, atĩ nacio ngoro cianyu nĩ ikahurũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twathiĩ na mĩthiĩre ĩno mĩagĩrĩru rĩ, kĩhurũko gĩtirĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Ngoro citũ ti itherũ nĩ ikahurũka twakinya ũthiũ-inĩ wa Jehova, twakinya igũrũ rĩerũ, twakinya kũrĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Nacio ngoro cianyu nĩ ikahurũka. Nĩ kiugo kĩritũ mũno. Ngoro cianyu nĩ ikahurũka. Nĩ kiugo tangĩona ta kĩna ũritũ, no kĩna ũritũ wakĩo. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maruo na mathĩna marĩa ũgeragĩra, wona wathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa mĩerekereru, no tuĩrie kĩrĩra no hoe harĩ Jehova,
mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩakahe ngoro yaku kĩhurũko, tondũ ĩno ngoro nĩyo ĩtangĩkaga, ĩno ngoro nĩyo ĩthinĩkanagio, ĩno ngoro nĩyo ĩkaga maũndũ ma kũrakaria Ngai. No ngoro ĩno nĩgetha ĩkahurũka, ĩngĩka maũndũ mothe merekereire wega na mĩthiĩre mĩega mĩerekereru harĩ Ngai, ngoro ĩno nĩ ĩkahurũka. Irĩma wanambata, ngoro ĩno nĩ ĩkũhurũka, mwathani arogocwo. Ruo wanaigua, ngoro ĩno no ĩkahurũka, mwathani arogocwo. Igenyo wanaigĩrĩrwo, ngoro ĩno no ĩkahurũka, mwathani arogocwo. Ngoro ĩno yaku no ĩkahurũka. Ruo wanagerera thĩinĩ waruo, ngoro ĩno no ĩkahurũka, mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ akũrathime mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ wathiĩ na mĩthiĩre mĩerekereru, ũtegũtongorio nĩ ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa meciria maku, ũtegũtongorio nĩ ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, atĩ ihinda no rĩgũkinya, ngoro ĩno no ĩkahurũka. Ngoro ĩno ĩkahurũka kũrĩa kwagĩrĩire, mwathani arogocwo mũno. Atĩ mũmĩrũmagĩrĩre, nacio ngoro cianyu nĩ ikahurũka, mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ũguo gũthĩnĩka nĩ gwa gũkũ mũhuro wa riũa, ũguo kũnyamario nĩ gwa gũkũ mũhuro wa riũa, gũthumbũrwo nĩ gwa gũkũ mũhuro wa riũa, no twakinya igũrũ ngoro citũ nĩ ikahurũka. Ririkana tũtirĩ haha woro-inĩ ĩno nĩgetha twendie ũndũ ũngĩ kana tuge ũndũ ũngĩ, nĩ tũtherie meciria maitũ na ngoro citũ nĩgetha ikahurũka. Tũigue mũgambo wa Ngai, tũigue mũgambo wa Jesũ mũrĩithi nĩgetha ngoro citũ ikahurũka. Tũtikae kũriganĩrwo, nĩ kũrĩ na kũndũ tũrathiĩ, nĩ tũroima thĩ ĩno tũtiratũra, na thĩ ĩno nĩ tũnyirĩte na nĩ iguĩte ũru mũno nĩ ithuĩ. No ndũkae kũmaka, ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, matukũ marĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai mathira, ĩno ngoro yaku nĩ ĩkahurũka, ĩno ngoro yakwa nĩ ĩkahurũka. No ihoya rĩakwa nĩ ngoro ĩno ĩkĩhurũka ĩkorwo ĩiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai, ĩiyũrĩrĩirwo nĩ ũtugi wa Ngai, ona ĩtuĩrĩtie kĩrĩra na mĩthiĩre mĩega yerekereire kuma harĩ Ngai. Ũcio nĩ Jeremia akĩaria kuma kanua-inĩ ka Jehova Jire, kanua ka Jeremia gakahũthĩrwo ta coro wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wĩharĩirie gũkahurũka hamwe na Mwathani? Nĩ wĩharĩirie ngoro ĩno yaku gũgakenaga hamwe na Jesũ witũ? Gĩikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, gĩikare ũthingu-inĩ, gĩikare ũtheru-inĩ, nĩgetha tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Njikare ũtheru-inĩ, njikare ũthingu-inĩ, njikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, itekũmakio nĩ ũrĩa thĩ ĩno ĩngĩbangĩra, itekũmakio nĩ igenyo iria thĩ ĩno ĩngĩnjigĩrĩra kana ĩngĩkũigĩrĩra, nĩ ũru ũrĩa thĩ ĩno ĩngĩenda gũgũikia thĩinĩ waguo, nĩ ũrĩa Saitani acoraga, atĩ agĩgũcorera we Stephen Muguti, agagũcorera na mĩcorero ĩkaingĩra na ndũkanamake. Ngoro ĩno nĩ ĩkahurũka, Mwathani arogocwo. Ruo rũrĩa ũiguithĩtio nĩ andũ arĩa wanenda mũno, nĩ andũ arĩa wanatwarana nao, ngoro ĩno yaku nĩ ĩkahurũka. Bwana asifiwe sana. Ngoro citũ nĩ ikahurũka. Rekei tuge ameni. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No andũ acio makĩnjokeria ũhoro makiuga atĩrĩ, tũtingĩmĩrũmĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tũtingĩmĩrũmĩrĩra. Haleluya. No andũ acio makĩnjokeria ũhoro makiuga atĩrĩ, tũtingĩmĩrũmĩrĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke wega. Nĩ kũrĩ andũ matarũmagĩrĩra meciria mao, marũmagĩrĩra meciria ma andũ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ matua mao, marũmagĩrĩra matua ma andũ. Ngai witũ nĩ atũteithie gũtua matua maitũ ma kuga Jesũ nĩ Mwathani na Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha, ona nĩ arĩ hinya. Ngai witũ amũrathime tũgĩthiĩ na mbere, na tũtanaingĩra kamũra-inĩ kau ga 17 tũkĩrĩkĩrĩria ga 16, reke twambe tũheo rwĩmbo
Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega he rwĩmbo ngwendaga rwakwa na nĩ ruora hanini no Ngai nĩ akĩmũrathime na amwĩke wega. Rwĩmbo rũrĩa tũgwĩkĩrĩrwo Ngai amũrathime. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkana rũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũyũyume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ataingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ
mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa, na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Jesu witũ nĩ mũrĩithi, arorĩithia ngoro ĩno yakwa na arorĩithia ngoro ĩyo yaku, nĩ tondũ ngoro ici nĩ irabatara kũrĩithio nĩ Ngai. Ngoro ici nĩ irabatara kũmenyererwo nĩ Ngai. Ngoro ici nĩ irabatara kũrũmĩrĩra Ngai, na nĩ irabatara gwathĩkĩra Ngai. Mwathani arogocwo mũno, na nĩ wega nĩ tondũ no tũraririkanio ũhoro wa monthly prayers. God's child, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ ona wa Waithĩra nĩ aririkanagia andũ nĩ maririkananagia ũhoro wa kũlike page na kĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, nĩ tondũ ngoro icio nĩ ngoro cia wendo, na ngoro ya wendo yakirĩrĩria nĩ ĩkona Ngai. Ngoro ya wendo wona yathĩkĩra Ngai nĩ ĩgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ handũ ngwendaga tũthome tũkinye, na ngwenda tũthome line ya 17, no thiĩ ũthikĩrĩirie wega, 19 no thiĩ ũthikĩrĩirie wega, 20 no thiĩ ũthikĩrĩirie wega, na 21 tũkinyie hau, twambe twarie 2 3. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Jeremia 6 mũraini wa kuma 17, tathikĩrĩria wega kahora. Niĩ na niĩ ngĩiga arangĩri a kũmũrangĩra, ngiuga atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩriai mũgambo wa karumbeta. Nĩ tũratwarana? No makiuga atĩrĩ, tũtithikĩrĩria. Ndakwĩrire Jeremia aragia ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo, na ũrĩa aragia ũtangĩteithio nĩ roho wa Ngai. Nĩ arĩtie ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo na ũũgĩ mũingĩ mũno, na warie mũnene, na gũthaithana kũnene, na thimo nyingĩ, parables nyingĩ. Mwathani arogocwo. Tũtithikĩrĩria. Tathikĩrĩria kamũraini ka 18. Tondũ ũcio inyuĩ ndũrĩrĩ, tathikĩrĩriai.
nĩ tũratũra na andũ a Ngai atĩrĩrĩ nĩ kũrehe ngarehe andũ aya nĩ kũrehere ngarehera andũ aya ũru ũrĩa umanĩtie na ciĩko cia meciria mao. Ũguo meciria maitũ moru rĩ nĩmo megũtũma tũrehererwo ũru na mũthiro. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ matiguĩte ndũmĩrĩri ciakwa, tondũ tũtiguĩte ndũmĩrĩri cia Jehova Ngai. Ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega na kĩrĩa kĩratũma njae kwaria mũno ũririkane na harĩa basi ĩrĩa tũrarĩtie mũno ũhoro wa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Haya, matiguĩte ndũmĩrĩri ciakwa, ta thikĩrĩria ũigue, ona ho ha ũhoro wa watho wakwa rĩ nĩ kũrega maũregete. Nĩ kũrega tũregete watho wa Ngai, tũkahũthia wĩra wa Ngai na magongona marĩa tũrutaga. Ariũ na arĩ ithe witũ, to gũkorwo wĩciragia kũruta magongona ũikare waganu-inĩ nĩ kona Ngai. To gũkorwo wĩciragia watwara kĩgwa kĩrĩ mũrĩo kĩgongona-inĩ ũcoke ũikare waganu-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩ ũkona Ngai. Toko nĩguo wĩhenagia. To gũkorwo wĩciragia mbeca ciaku nĩcio ibataranĩtie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. To gũkorwo wĩciragia ng'ombe ciaku na ndũũru ciaku cia rũũru nĩcio ibataranĩtie ũthamaki-inĩ ũyũ. Ũtigĩte ngoro yaku na thutha nĩkĩ? Ũtigĩte mwĩrĩ ũyũ waku na thutha nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Tarĩki tũthome kamũra-inĩ ga 20 nĩgetha ũnyite. Rĩu rĩ megũkĩndehera ũbumba ũrutĩtwo Sheba. Ũbumba ũrutĩtwo Sheba ũguo nĩ kuuga atĩa? Ona kĩgwa kĩ mũrĩo kĩrutĩtwo bũrũri wĩ kũraya nĩ ũndũ kĩ? Ta thikĩrĩria. Ngai arotũteithia. Mahaki manyu ma njino matingĩtĩkĩrĩka ona kana ngenere magongona manyu. Bwana asifiwe sana. Gũtambũrũkia guoko na kũruta indo ciaku, kũruta ũbumba ũrĩa mwega mũno umĩte Sheba na kũruta kĩgwa kĩrĩa kĩrĩ mũrĩo kiumĩte bũrũri wĩ kũraihu, menyerera. Tarekei ndĩmwĩre andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ndũkanatue mbeca ciaku nĩcio igũkwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, ũthamaki-inĩ wa Ngai. Andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ndũkanatue mbeca ciaku nĩcio igũkwarĩrĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndũkanatue indo ciaku iria ũrutaga nĩcio igũkwarĩrĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa ũkuĩte ngoro thĩinĩ na meciria-inĩ maku nĩkĩo gĩgatũma ngoro yaku ĩhurũke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha gũkinyanĩre ona indo iria ũrutaga, ũbumba ũrĩa ũrutaga wa kuma Sheba, kĩgwa kĩrĩa ũrutaga kĩrĩ mũrĩo kiumĩte bũrũri wa kũraihu, ũrutaga nĩ tondũ nĩ wendete Ngai na meciria maku nĩ complete wĩra-inĩ wa Ngai. Ngoro yaku ndĩrĩ ũhinga na Ngai ũyũ. Mwathani arogocwo. Mahaki maitũ ma njino rekei tũtige gũtũma matuĩke tarĩmo matwaragĩrĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na gũtuĩria kiugo kĩa Ngai na gwathĩkĩra Ngai nĩkuo gũtũmaga twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Reke ngoro yaku ĩtongorie kĩgongona-inĩ. Reke mwĩrĩ waku ũtongorie kĩgongona-inĩ. Reke meciria maku matongorie kĩgongona-inĩ. Wambe ũmathie ũthiũ wa Ngai ona mĩrutĩre-inĩ, ona mĩrathimĩrwo-inĩ na mĩrathimanĩre-inĩ. Onawe ũkĩruta tondũ wĩna indo cia kũruta, reke ũthingu gũtongorie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Reke ũthingu gũtongorie igongona-inĩ o rĩothe ũrutaga.
ukiheana kirio kwenda kuheana nyumba-ini ya Ngai kana kigongona-ini kia Ngai ni tondu wa wira wa Ngai, tiga kuheana wiciritie ni woherwo mehia maku ni tondu wa uria waruta mbeca nyingi, ni tondu wa uria wanaka kanitha. Ndungioherwo mehia utari muthaithi Ngai, utari mwitikia. Bwana asifiwe sana. Tondu ndingi mendaga gutongorio ni magongona. Andu aingi matiendaga gutongorio ni uthingu na utheru na uhoro wa ma, na matiendaga gutongorio ni kiugo kia Ngai, mendaga gutongorio ni indo ciao, na ngimeciragia indo ciao ni ikumaririria uthamaki-ini. Taririkana mundu wa Ngai wetagwo Kornelio. Kornelio maandiko moigaga kuheana gwaku na guthaithana gwaku, uguo ni athaithanaga Ngai amuririkane, Ngai amuhotanire, Ngai amutherie na amwamure, igongona riake rigitikirika. Mwathani arogocwo. Tarekei ndimwire, ni twanatongorio ni mabuku ma maruta ona makanitha-ini. Ona ithuĩ nĩ twanakorwo na ibuku rĩa maruta, ona inyuĩ nĩ mwanakorwo na ibuku rĩa maruta, na ibuku rĩu rĩgagũtongoragia ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na kũu nĩkuo kanitha wa Ngai watereire ikinya. Nĩarĩkĩtie ceci, nĩarĩkĩtie taithi, nĩarĩkĩtie kũruta mbeca cia guthie kuona ithe wang'ania na nyina wang'ania. Ena thirĩ munene muno. Uyu ndangĩtungatwo nĩ kanitha, uyu ndangĩtĩkĩra, uyu ona pastor witũ, ona father witũ, ona bishop witũ, ona ibuku rĩake ũrĩa rĩtariĩ rĩa mathirĩ, uyu ndangĩtĩkĩrĩka. Ariũ na aarĩ ithe witũ, magongona maya nĩ magatũhingĩrĩria kũingĩra igũrũ. Niki kiratongoria mwiri uyu kuingira uthamaki-ini wa Ngai? Maruta ni mega, ni uthingu na utheru, kana ni ciringi ĩrĩa ũrutaga kĩgongona-inĩ? Ni kwĩhokeka kiugo-inĩ kia Ngai, kana ni mbeca iria ũrutaga? Yũtĩagwo kanitha-inĩ ni tondu wa mbeca iria ũrutaga, kana ũtĩĩtwo ni ũndũ wa ũrĩa wĩ mũthaithi Ngai na wĩ mũini na wĩ mũhoi Ngai? Ũtĩagwo kanitha-inĩ ni tondu wa ũrĩa ũtungataga Ngai, kana ũtĩagwo ni tondu wa ũrĩa ũheanaga? Kwanyu rĩ, kũrĩa wanarererwo rĩ, watĩagwo ni tondu wa kĩ? Baba wanyu githĩ ndakĩrĩ ngumo? Ona akĩrĩ we ũheanĩte mũgũnda wa kanitha, nĩkĩo atĩĩtwo, na nĩkĩo baba wanyu e ngumo ũguo. Amen. No ngoro ya baba wanyu rĩ, nĩyoimeranĩte na Ngai. Ngoro ya mami wanyu rĩ, ucio ũgũrĩte itĩ ciothe cia kanitha rĩ, nĩyoimeranĩte na Ngai? We rĩ, tondu nĩ ũgũrĩte macini ciothe cia kũhunjia cia kanitha rĩ, ngoro yaku nĩyumeranĩte na Ngai? Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku nĩyumeranĩte na Ngai, ariũ na aarĩ ithe witũ? Tacokia meciria na thutha. Ũrĩa andũ arĩa manatĩĩo matũũra-inĩ arĩa marĩ igweta, na manatĩĩo nĩ makanitha mothe marĩa mamarigicĩirie, nginya ona andũ acio nĩ makinyaga handũ magetĩĩa, akoiga niĩ ndĩ ndungata ya kanitha, ndĩ ndungata ya Ngai tondu ndungatĩte makanitha maya mothe. Kũrĩa nĩ niĩ ndagũrire itĩ, gũkũ nĩ niĩ ndagũrire mĩbomu, kũrĩa nĩ niĩ ndagũrire ndarama, kũrĩa nĩ niĩ ndagũrire indo. Woi, Ngai arotũteithia. Nĩ mũĩ tũtongoretio nĩ indo ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ njũĩ mũrĩ aheani na ndingĩrũa na kũheana kwanyu, no nĩ mũranyita ũrutani ũrĩa wĩho rũcinĩ rũrũ, na Ngai amũhe kũ understand, tondu ningĩ mohota kwambia kwaga kũhotha. Bwana asifiwe sana. No ndũgatongorio nĩ mũhothi ũcio. Tongorio nĩ kiugo kĩa ma na kũhingia maathani 10 ma Ngai. No wanaheo ngoga nĩ tondu wa ũrĩa athĩkagĩra maathani ma Ngai. Andũ aingĩ thĩ maheagwo ngoga nginya makanitha-inĩ nĩ tondu wa ũruti wao.
nĩ tondũ wa ũheani wao. Kũngĩmenyeka nĩ ũraheana kuma 20 gũthiĩ na igũrũ, wĩtagwo nĩ makanitha mothe, nawe ũgeciria nĩ kwendwo, no ũthiragĩra kũu. Bwana asifiwe sana. Ũtũmagĩrwo tũmessage tũigana atĩa twa gũkũririkania kwĩ harambĩ, no ndũrĩ ka message ũngĩtũmĩrwo ga gũkũria kana no ũratungata Ngai, no ũrahoya Ngai, no ũrahunjĩria andũ kiugo kĩa Ngai. Ona kaingĩ mamu wanyu na baba wanyu magĩkũhũrĩra makũririkanagia group yao ĩna kĩama, na kĩama kĩu nĩkĩo gĩtuĩkĩte agenia gĩtĩo kanitha-inĩ. Ũguo na wona gathimũ ka mamu wanyu ũkamenya kwanja kwĩ Friday, ũkamenya ũrendwo ũtũme mbeca cia. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana nĩtũranyitanĩra. Ngai nĩtũkuohoka ũhoro-inĩ ũyũ, nĩtũkuohoka meciria-inĩ maya, ariũ na ithe witũ, tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai witũ arĩ kĩo magongona maitũ mokage thutha. Bwana asifiwe sana. Jesu witũ ambaga kũhonania kana ambaga kwĩra mũndũ abothi ũkahothe, ambaga kwĩra mũndũ gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai, no karute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo, no karute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Gĩkĩ Musa athanire kĩrutagwo nĩkĩo gĩtũtongoretie, ariũ na ithe witũ, na nĩkĩo kĩraheo gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Ti kũhonio gwaku, kũhonoka gwaku gũtiraheka gĩtĩo John Kahĩgĩ, kĩrĩa ũrutaga nĩkĩo kĩraheo gĩtĩo. Bwana asifiwe sana. List nĩ ciateirwo makanitha-inĩ cia andũ arĩa mahonoka na andũ arĩa maraborwo, andũ arĩa follow up group nĩ ciathirire makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. List ĩrĩa ĩkoragwo kuo nĩ ũrĩa mũrutĩre ũhana na ũtariĩ. Igwa irĩ mũrĩo nĩ tũrutĩte makanitha-inĩ, na tũgakĩrathimwo tondũ kũheana Ngai nĩ akĩrehaga kĩndũ na kĩngĩ, no ngoro citũ ikaraihĩrĩria Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 na twambe tũrũgeitha, anga ũhoro nĩ ũritũhaga mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Onawe thĩ-rĩ, ta thikĩrĩria. Atĩrĩrĩ, nĩ kũrehe ngarehe andũ aya, nĩ kũrehere ngarehere andũ aya ũru ũrĩa umanĩte na ciĩko cia meciria mao. Kwaye gũkorwo meciria maitũ meciragia twahotha nĩ twahonoka. Haiya. Kwaye gũkorwo twĩciragia twaruta sacrifice nene nĩ twaikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki wa Ngai. Haiya. Kwaye gũkorwo meciria maitũ nĩ mathũku. Twĩciragia twahingia kĩrĩko kĩrĩa kĩrĩkanĩirwo nĩ athuri a kanitha na atumia a kanitha nĩ safi cia gũkaingĩra ikenero. Kotaiguaga kiugo mũndũ ũyũ nĩ mũthaithi Ngai na nĩ mũhoi Ngai, nĩ gĩathengirio tũnua-inĩ twa andũ thĩinĩ wa ndini, thĩinĩ wa makanitha-inĩ marĩa tũrĩ. Ciugo iria citigarĩte, ariũ na ithe witũ, na ngwĩre ũguo ngũrorete, nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũruti, mũndũ ũyũ nĩ mũheani. Ndũngĩmwĩta harambĩ age gũka. Ũyũ ndakwĩra mũndũ kũrathimwo nĩ ũyũ. We nĩ ũcio nĩwe ũretire Raici Ndamaiyũ agakinya tene kũruta, mwena-inĩ wa kũruta nĩ mwega. We ũrokorwo we no gũthaithana ũthaithanaga, no kũhunjia ũhunjagia na ndũheanaga, ndũngĩiguĩrwo kĩndũ. Haleluya.
nituranyitanira ndungata cia Ngai, nituratwarana ariũ na arĩ a ithe witũ ũrĩa umanĩte na ciĩko cia meciria mao, ciĩko cia meciria mao. Meciria maitũ maya gũkorwo twĩciragia mbeca nĩcio bungũro cia ũthamaki wa Ngai. Na ndiroiga itikarutwo niĩ, ndiroiga irutwo biũ no ti cio bungũro cia ũhonokio. Hallelujah. Nĩ ũndũ matiguĩte ndũmĩrĩri ciakwa, nĩ ũndũ matiguĩte ndũmĩrĩri ciakwa, onaho ha ũhoro wa watho wakwa rĩ, nĩ kũrega maũregete. Watho wa Ngai na ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ ciakunĩkirwo nĩ maruta thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Ĩ kana tiguo ariũ na arĩ ithe witũ? Ta rĩu we kwanyu mũciĩ ũmenyekanaga na kĩ? Na wetwo ndũthiaga maruga-inĩ tondũ rĩ kĩndũ gĩa kũruta. Ũndũ ũcio ũrĩa tigana nake, indo no ti mũheani, nĩ ngundi njirũ mũgirwo nĩko. Ndangĩkũhe kĩndũ gĩake, ndarĩ kĩndũ angĩkũhe. Ũyũ ai nĩ gũthaka ũrathaka, ona tiga ũtinda ũkĩnogia kũmwandĩka kandi mũgeni. Ũyũ ndangĩũka, ũyũ Mwathani arogocwo mũno. Ũyũ ndangĩũka, ũyũ na tũtingĩnogia, ũyũ gathoni tũtingĩmwĩta gũkũ Naivasha, tũtingĩenda na kũ, nĩ tũĩ kũrĩa ikaraga, no kaĩ ti mũheani. Ona ũngĩkorwo wĩ mũthaithi Ngai na ũinagĩra nyĩmbo Ngai nyĩmbo, nginya ona nyoni ciarĩra-inĩ ikamũkĩria nĩ thauti na mũgambo, matingĩmenya. Mamenyaga mũhuko waku ti kiugo gĩaku. Nĩ tũratwarana ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ndungata cia Ngai. Ngai atĩ mkono birika. Ndikĩũĩ ũcio nĩ ũrĩkũ, no nĩ ndakĩmenya ũndũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tetĩkĩrai kuohorwo ariũ na arĩ ithe witũ. Ona ũkĩruta igongona rĩaku ũraruta wambĩte kũmathia ũthiũ wa Ngai. Ona ũkĩruta igongona rĩaku rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 ũraruta nĩ tondũ nĩ wendete Ngai na nĩ ũtĩĩte Ngai. Ũraruta nĩ tondũ nĩ ũwaina na ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Ũkĩruta ũbumba wa kuma itũũra rĩa Sheba na kĩgwa kĩrĩa kĩ mũrĩo, Mwathani arogocwo, kiumĩte bũrũri wĩ kũraihu. Ũraruta nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Ndũraruta nĩgetha indo icio igũtongorie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ gwathĩka. Hallelujah. Na rĩkorwo Ngai atũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Kara ya metha ĩno rĩu nĩ ĩrĩkũ? Metha ĩno ĩna kara ya purple, metha ĩno ĩna kara ya green, metha ĩno ĩna kara ya white. Hallelujah. Rangi ũyũ ũkĩhakwo, mabundi maya twareheirwo nĩ mũndũ wĩtagwo John Kĩnuthia. Moimĩte kũraihu ĩ, nĩgetha metha ĩno ĩthakare ũguo ĩ thaka. Bwana asifiwe sana. Na metha ĩno nĩ ĩrĩ magũrũ, ĩno nĩ ĩrĩ magũrũ metha ĩno, na no tugire nĩ automatic. Ingĩtua kũmĩthamia no kũmĩhingũra tũgũrũ chacha ngamĩtindĩka kahora, no tarĩu nĩ ndĩtũrokete tondũ tani ndĩmũmĩikia mũno. Ingĩaga kũmĩroku metha ĩno rĩ, ndĩmĩkomere ũguo nĩ ĩgũthiĩ, wahota kũnyona hau ũrĩ. Hau ũrĩ Milka Gĩtaũ, ndĩ metha-inĩ rĩu ũnyone ũyũ Githiri nĩ akinya, ũrigwo atĩ athikũ. Tondũ nĩ thiaga. Ithondekeirwo kĩ metha ĩno? Ithondeketwo nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma gũtukania marangi. Ũguo metha ĩno nĩ igagĩrĩrwo
ibuku rĩrĩ rĩa Ngai rĩa watho wa Ngai witũ wa kũrũmĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nigetha kiugo kĩa Ngai gĩgũkinyĩrĩre. Andũ a mathondekete metha ĩno nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma gũcithondeka. Bwana asifiwe sana. Rangi ũyũ umĩte kũraihu. Mbeca ici cia kũhaka rangi ũyũ rĩ, nigetha metha ĩno ĩthakare na ĩtuĩke kĩgongona rĩ, ciumĩte kũrĩ inyuĩ Mĩrika Gĩtaũ. Ciumĩte kũrĩ andũ a Ngai a Ruci-Kabũngi na andũ arĩa angĩ a Sena Njoki na God's Child na Aloisi Ndamaio na andũ acio othe Ngai athurĩte. Nĩkĩ gwakĩrĩ mũrĩo gĩkoima bũrũri wa kũraihu gĩkarehwo gĩkanyitithanio gĩgatuĩka igongona rĩa kũrutagĩra Jehova Ngai magongona. Kwaya gũkorwo wĩciragia gwakithia metha ĩno nĩkuo gũgatũma wone Ngai. Ngoro ĩno yaku na meciria maku nĩcio igatũma wone Ngai. Kengũririkanie. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩaku rĩkĩrĩ rĩtĩkĩrĩku. Ũyũ akĩrĩ ũbumba mũthemba mwega. Ndũgatongorio nĩ igongona rĩrĩ. Tongorio nĩ ũthingu na ũtheru na kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai witũ na kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra. Ithe ndona metha ĩno nĩ thaka. Ũyũ akĩrĩ ũbumba mũthemba mwega. Gwaka kĩgongona gĩa gũthĩnjĩra Jehova Ngai, gĩa gũtungatĩra Jehova Ngai. Na nĩ njega na nĩ njĩtĩkĩrĩku na nĩ igongona rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩku. Na nĩ Ngai ũgũteithĩtie mũno. Ũkehokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Ũkehokeka na sacrifice ciaku nditũ mũno. Githĩ andũ aya to Mwathani arogocwo. Ngai arehokeire gũcuria maspika manene rori-inĩ ya gũthiĩ kĩhunjagia. Rĩu akĩrĩ igongona kiu akĩrĩ kĩgwa kĩrĩ mũrĩo. Gĩgũthiĩ gĩkĩhihagwo nĩ mũndũ o wothe thĩno yothe ya Ngai matũũra-inĩ. Igongona rĩrĩ kĩrĩ rĩtĩkĩrĩku. No ndũkanareke ũrĩtue atĩ nĩrĩo rĩgatũma wone Ngai. Ũkona Ngai nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. No ũyũ naguo nĩ ũrutani mũritũ. Tondũ andũ nĩ mendete kũganwo mũno na kũhũrĩrwo karũheni nginya kanitha-inĩ. Makĩinagĩrwo rwĩmbo nĩ ma MC. John Kahege, ngiri 10, karuheni, chwa tukwende, chwa chalalalacha. Waga kũhũrĩrwo kau ndũngĩruta, karwĩmbo kau nĩ gakenagia andũ mũno, no gatiteithagia ũrĩa watũmbire. Mĩrika Gĩtaũ nĩaruta ngiri 30, karuheni, chwa. Marurume, icio igatwaja hũrĩrwo marurume na no menyo na icio nĩ irĩ ukabira na nĩ irĩ ubaguzi. Ũhũragĩrwo hĩ nyingĩ kũringana na ũrĩa waruta ngiri. Ugai ĩmwe, ugai igĩrĩ na nĩ ngiri. Ugai 3, 5 na niĩ ngoka hau na ngiri 2. Ugai ĩmwe ugai 2 ngiri 2 rohe rũgakinya ũroruta ngiri 100. Woyo nginya cũcũ ũinamagĩrĩra kanitha na mũkwanjũ arũgamaga na gĩtĩ igĩte ngemi. Ngiri 100 cianagĩrĩrwo. We ciugagĩrĩrio. Nginya na andũ arĩa mekũrugaga mũcere riko makamba kũhũmũka atĩ cigana. Tondũ macio nĩmo magongona marĩa twĩkagĩrĩra. Watuĩka mũndũ ũyũ nĩ Ruci-Kabũngi rĩ, nĩ ahonoka, andũ makambia gũcũnga, akiugithia ihoya rĩa toba. Cũcũ mũkũrũ akoragwo toro. Cũcũ ndũkĩre tũhoere Sena Njoki na nĩ ahonoka. Ũkũhoerwo nĩ andũ metoro.
Bwana asifiwe sana. Atagutwika Stephen Muguti ni ahonoka. Kiate korea uitaraga haria geti ni ahonoka. Andu matitigaga guthambia indo. Tondu kwi mundu wahonoka. No andu ni marekagia ikombe na thani ni tondu wa mundu waruta milioni kanitha. Ngai wa Isiraeli. Andu amekwenda kwaga kuhotha mwathani. Ni ti sadaka cia nyu ndirahura. Turi urutani-ini. Na ngwiciria ni turanyitanira. Ati andu meragwo magiruta nyingi mambe mekire mahua. Tumahua. Tukwende chwa. Icio cinagirwo na ngemi thano mwana cia kairetu cia kahe ndio ciarĩ cigana. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo. Macio nĩmo magongona marĩa tũrekĩrĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Macio nĩmo tũrekĩ na nĩmo maratũma tũmenyeke. Hallelujah. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Nĩ tũgarũrĩte kĩgongona kĩa Ngai. Tũgagĩtua mũhuko wa mbeca. Kwĩ hĩndĩ nderĩgĩte gũthomithia Kawangware na njatha-inĩ ũhoro wa mũhuko wa mbeca ũrĩa arutwo merirwo matigakue. Ngai witũ arotũteithia. Ũhoro ũcio ũkĩritũhĩra andũ na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa mũhuko wa mbeca. Ucio nĩguo thatĩtie kĩgongona na nĩguo thatĩtie wĩra wa Ngai, mũhuko wa mbeca. Na Jesũ nĩ agũkananirie akĩmera mũtigakue mĩhuko ya mbia ona kana nguo cia magarũra merĩ. Bwana asifiwe sana. Tajira kana we na warie ma rĩu haha nĩ ihinda rĩa kumbũra. Ũnjĩre kana nĩ ũrĩ wahũrĩrwo karũheni ũkaigua ũrĩa nawe ũgĩikara thĩ ũiguaga. Nĩ ũĩ ũikagĩrio spirit ya pride. Uyu Stephen Muguti ahũrĩrwo karũheni nĩ kũruta 50 kanitha. Akĩinagia nginya ciande ũguo. Nyine nĩ ũrĩa ũrutire 50. Nginya ũikaraga ũguo. No koya mũbuto haha nini nĩgetha ũrore kana thogithi nĩ iramacithania na mũbuto. Wĩtagwo Stephen Muguti wa 50. Na wetio ngiri icio 50 waruta 50 wĩ mũgeni. Nĩ wahingũra gacĩra marĩũkaga o mweri o mwaka. Ũrĩa kahĩgĩ aheana 2,000 egũtigwo hau na ngiri ciake igĩrĩ. Magongona marĩa twĩkĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Jesũ kĩgongona nĩ kĩgarũre. Saitani nĩ atonyete meciria-inĩ ma andũ. Bwana asifiwe sana. Na akagarũra muonere wa andũ wa maũndũ. Na nĩkĩo ũrona andũ na matingĩigua thĩna kũrumanĩra kanitha-inĩ. Ona kũrũĩra kanitha-inĩ ona tati matingĩigua thĩna to yagarũrũkire. Ona yatigia hanini rĩu gũtuĩka supermarket. Kanitha rĩu ũrĩ igwakwo rĩ. Na nĩ ũrathi na wandĩke mũgambo ũyũ rĩ. Tondũ irakwo thaka rĩ. Thaka. Ũkwona gwatuĩka atĩrĩrĩ. Ciana citũ nĩ tũciĩcirĩtie ariũ na arĩ ithe witũ. Harati ũgacoka ũgakirĩra andũ. Ndũngĩmarĩria mũndũ wa 50 we no wage ona no ũkĩgeithie mũndũ. Tiga ũguo ona watchmen icio ngĩti-inĩ no ũmwarĩrie. Na nĩ ũrorete gũtuĩka mũnene. Hallelujah. Ngai arandeithagia ũndũ ũcio na meciria makwa. Meciria makwa marathiĩ beyond. Ũrĩa kanitha irakwo thaka. No ũrĩa irakwo cia maũndũ manene. Rĩu rĩ, Saitani ekũrehe ka idea. Nona mwena ũrĩa wa harĩa kona-inĩ. Ciana citũ itigũcoka gũthiĩ kũnyua soda na kũu nja. Tũkũiga biacara ya soda haha kanitha thĩinĩ. We mũciari tondũ wa gwaka kanitha na kũpromote kanitha soda na kũrĩa njogũraga thate
haha uriguraga 35 ni moigua ni mo na ndakwira atiriri ni Ngai undeithĩtie ũndũ ũcio na meciria makwa ũririkane mũno ndukae kuga nĩ kwarĩrio ndĩrarĩirio nĩ Ngai undeithĩtie he kũndũ Paulo aragia koiga hau ti mwathani no kaĩ ndĩ thĩinĩ wa mwathani Bwana asifiwe sana na gũkwambĩrĩria na tũcidi twa mũhunjia tũkaigwo hau tũbuku twa mũhunjia tũkaigwo hau twaelda tũkaigwo hau tũbuku tũrĩa andũ mandĩkaga Biblia ikaigwo haha thĩ tũbuku twa andũ tũkaigwo harĩ ũguo igũrũ tuoneke wega na tũcidi ngiero tũteithie na supermarket kamini supermarket na tondũ nĩ kanitha ĩkwendio soda na tũdonati na tũcabaci pancake na cookies na tũtũi tũngĩ oyoyo Ngai arotũteithie Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ church canteen moima kanitha mũgathiĩ kũnyua gacai hau etagwo card shop Githiri mwĩraga inyuĩ mũrĩ andũ a magegania ĩni twakĩhũthĩrio rĩtwa nĩ Teresa Musume card shop we ĩni ĩkaigwo na ĩkagemererio na reke ngwĩre mbara ĩrĩa yambagĩrĩria hau tondũ clips nĩ kũrĩmenyekaga no rĩrehage mwathani arogocwo donut nĩ kũrĩmenyekaga nĩ chia radio rĩrehage karia ka long life nĩ mũtumia wa chairman ũrĩrehage ũguo nĩ chairman akehithania na nyũmba yake gatuka kau gĩa gũstokwo nĩ andũ a kanitha ndikane twanyitanĩra gatuka kau gĩa gũstokwo nĩ andũ a kanitha turesara tondũ nĩ mũigi wa kĩgĩna nĩ ũrĩthia kũiga mbeca bengi na nĩ ũrĩ marĩhaga no mani atĩrĩrĩ Bwana asifiwe sana onake kĩrĩa rĩrehage gatuka-inĩ kau na tondũ nĩ kanitha andũ a nyũmba andũ a Ngai rekei ndĩmwĩre rekei wĩrũ mũingĩ koyaga ndĩrĩ we woye ndĩrĩ ya mandathi we nawe woye ndĩrĩ ya clips we nawe woye nĩgetha tuoye ndĩrĩ tũmĩingĩ tũhe rwĩmbo Jose Ngai witũ nĩ mwega
unjehererie ruo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ arotũteithia na twĩke wega na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroneneha mũno. Tareke tucoke rĩngĩ kamũini ka 19 tũthome tũrĩkie nĩgetha tũingĩre 20 na 21 nĩgũcoka tũcokire na thutha hanini. Onawe rĩ, tathikĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩ kũrehe ngarehere andũ aya ũru ũrĩa umanĩte na ciĩko cia meciria mao. Hau nĩ ngũkururĩra hanini nĩ ũndũ matiguĩte ndũmĩrĩri ciakwa. Onaho ha ũhoro wa watho wakwa rĩ, nĩ kũrega maũregete, tũkarega watho wa Ngai. Ke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20. Rĩu rĩ, megũkĩndehere ũbumba ũrutĩtwo Sheba, ona kĩgwa kĩ mũrĩo kĩrutĩtwo bũrũri wĩ kũraya nĩ ũndũ kĩ? Mahaki manyu ma njino matingĩtĩkĩrĩka, ona kana ngenere magongona manyu. Ũguo nĩ kũrĩ magongona Ngai akenagĩra. Ngai nĩ akenagĩra igongona rĩa mũndũ mũthingu. Ta rora igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu agĩthiĩ kũruta Isaka. Na haha nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ na ũnyite na ũtaũkwo. Ngai acenjanĩirie igongona rĩu moko-inĩ ma Iburahĩmu. Ndiũĩ kana nĩ tũkũnyitana. Iburahĩmu guoko gwake kũnyitĩte mũriũ nĩ tondũ wa wĩtĩkio, nĩ tondũ wa kwenda Ngai mũno, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa atugĩtwo naguo nĩ Ngai. Ngai agĩthiĩ akĩona wĩtĩkio wa mũndũ ũyũ wĩ igũrũ, na gĩkĩ kĩĩru anyitĩte nĩ kĩĩranĩro gĩa kuma kanua-inĩ gakwa. Ngai agĩcenjania. O guoko-inĩ kũu kwanyitĩte ndũrũme, nĩ kwanyitĩte mwana gũkĩnyita ndũrũme. O guoko-inĩ kũu kwanyitĩte Isaac, Ngai akĩreka kuoe kahiũ na igũrũ gũthece ndũrũme. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩtĩkio ũrĩ thĩinĩ wa ũruti wa magongona, Ngai nĩ agũcenjanagĩria mũtũrĩre, ũgatũũra ũkenete na kĩrĩa Ngai witũ akũhete. Iburahĩmu nĩ atũũrire akenete nĩ Isaac tondũ ndamũragire. Nĩ kũrĩ andũ marutaga magongona meruo magacenjanĩrio mũtũrĩre wĩruo, mũtũrĩre wao kagĩra. No nĩ igongona ũngĩruta wĩna wĩtĩkio na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhokeka na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 akĩnyitĩte na guoko kuorĩo. Ciana ngitoma cia gũkũmwo nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, na nĩ tondũ wa ũtheru ũrĩa wĩ naguo, na nĩ tondũ wa ruo rũrĩa wĩ naruo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai agagũcenjeria mũtũrĩre tondũ nĩ arona ti igongona rĩrĩ wĩkĩrĩire, ti igongona rĩrĩ rĩgũtongoretie. Kĩrĩa gĩgũtongoretie nĩ wĩtĩkio, kĩrĩa gĩgũtongoretie nĩ ũthingu na ũtheru ũruti-inĩ wothe wa igongona. Mwathani arogocwo. Guoko kũrĩa kuoete na igũrũ Isaac gũthiĩ kũmũigĩrĩre ngũ-inĩ athĩnjĩrwo Ngai. Haleluya. Nĩkuo kuoire ndũrũme. Ũguo Ngai nĩ acenjanagia ũtũũro witũ nĩgetha gĩkeno kĩa Iburahĩmu kĩgacĩre na gĩtũũre na kĩa nyũmba yake. Isaka ndagire gũkua nĩ ũndũ ũngĩ, nĩgetha ciĩranĩro cia Ngai ihinge, na nĩgetha gĩkeno kĩa Iburahĩmu na Sara kĩhinge, tondũ marĩ andũ aigua Ngai. Ũguo ngĩigua Ngai na wathĩkĩre Ngai, magongona maku nĩ marĩtĩkĩrĩkaga mothe. No ti ũkaruta magongona ũgacoka kũingĩra waganu-inĩ atĩ nĩ rĩrĩkwaragĩrĩria. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ti ũkaruta taithi ũgeterera ũkũmĩrwo cianangi, no wĩ ũmaraya-inĩ. Ti ũkaruta taithi ũgeterera ndirica cia igũrũ ihingũrwo, no wĩ itanda-inĩ cia waganu. Ngai ndahana ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
ariũ na arĩ a ithe witũ, maũndũ nĩ maingĩ megũthiĩ macenjetie mũtũrĩre-inĩ waku, na megũcenjia nĩ tondũ wa wĩtĩkio waku na ũthingu waku na ũtheru waku. Moko-inĩ maku nĩkĩo ũnyitĩte ũrutĩre Ngai. Ngai arotũma igongona rĩu rĩaku rĩtĩkĩrĩke nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru, nĩ tondũ wa wĩhokeku. Na ndũkanaheane kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũnyitĩte rekia, no heane na ngoro theru na meciria matheru nĩ tondũ nĩ wendete Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũraruta tondũ nĩ wathwo nĩ bishop, ũraruta nĩ tondũ nĩ wendete Ngai, nĩho ciama ikuonekera thĩinĩ waku, nĩho hinya wa gũtorania ũkuonekanĩra. Mwathani arogocwo. Kwaga gũkorwo magongona maitũ magaga kũruta wĩra tondũ nĩmo twendaga matũtongorie. Kwaga gũkorwo twagaga gũkũmĩrwo cianangi tondũ twendaga tũtongorio nĩ gĩcunjĩ gĩa 10, tũtitongoragio nĩ ũthingu na ũtheru. Kwaga gũkorwo twagaga magongona maitũ magaga gũtwarĩrĩria tondũ tũtiendete Ngai, nĩ magongona twĩkagĩrĩra. No Ibrahimu nĩ Ngai endete, na nĩkĩo ndangĩaiguire thĩna kũruta mwana wake Isaac. Ngai arũthĩrĩria wendo ũrĩa wĩna mũthuri ũyũ, na gweterera kũrĩa tũrĩte etereire mwana ũyũ, Ngai agĩconfirm igongona rĩake. No tare kuma harĩ Isaac nĩ rũciaro rwa Kaiga na Jesu onekanire nĩgetha mbwo mũtharaba igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũyũ ndehĩngĩcaga. Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo ona tũkĩruta indo citũ nyũmba-inĩ ya Ngai, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, rekagai tũkaruta tondũ nĩ twendete Ngai. Rekagai tũkaruta tondũ nĩ tũteithĩtio nĩ Ngai, nĩ tũtĩĩte Ngai ũyũ na nĩ twendete Ngai ũyũ. Mwathani arogocwo. Angĩ marutaga tondũ nĩ watho, nĩ bishop woiga. Matirutaga nĩ tondũ he wendo. No ngoro yaku nĩ iheanage na wendo wa Ngai, na wĩtĩkio wa Ngai, no thingu wa Ngai na kwĩnyihĩria Ngai. Ona werwo wathĩka ũkarutaga ũkenete, tondũ no nginya wĩigue mũgambo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia baba. Ariũ a baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩ ega. Ngai witũ aromũrathima mũno. Tũkinyĩte ha? Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20. Rĩu rĩ, megũkwĩndehera ũbumba ũrutĩtwo Seba na kĩgwa kĩ mũrĩo kĩrutĩtwo bũrũri wĩ kũraya nĩ ũndũ kĩ? Mahaki manyu ma njino matingĩtĩkĩrĩka ona kana ngenere magongona manyu. Mahaki manyu ma njino matingĩtĩkĩrĩka ona kana ngenere magongona manyu. Ngai arotũhe kũmwenda mbere, Ngai arotũhe kũmũmenya mbere, Ngai arotũhe kũmwĩtĩkia mbere, magongona moke thutha. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩtuiria kendige gũkwĩra kenyambe nginyie ũhoro ũcio hau. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 21 gakoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũiga ngaigĩra andũ aya maũndũ ma kũmahĩngithia, na mũmaithe ma ciana ona ariũ ao mahĩngwo nĩmo me hamwe. Nake mũndũ na mũratawe ũrĩa matũrainie nĩ magakuanĩra hamwe more biũ. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene. Ngai witũ tũhe ũguũrio, tondũ haha harĩ ũndũ mũhithe. Haha harĩ ũndũ mũhithe, na roho wa Ngai atangĩtũguũrĩria, harĩ ũndũ mũritũ tũtingĩtaũkwo. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ
tathikiriria atiriri ni kuiga ngaigira andu aya maundu ma kumahingithia tanjiragia atiriri tumakitio ni maundu maigana tuonete tanjiragia atiriri ni micie igana muthuri na mutumia maturaga manyitanite o magakua me hamwe na magathikwo hamwe ni micie igana twana ni akua muthuri ucio ona mutumia wake ndego ikara ni ndugwire marani nao magatigana na mwaka ukoragwo ari urutani wa kuhingithia na wa kurigithia tondu andu ni moimite njira-ini cia Ngai ni micie igana yana ninwo muthuri mutumia na ciana ciao igire magakua magathira Bwana asifiwe sana ni ruo ruigana atia tugerithiirio thiini wa ruo na tutirataukwo ni ciana cigana cianakua ikahira nyumba cie hamwe cia nyina ũmwe ciana ithatu inya ni maundu mariku tuonete magutumakia githe ti maundu maingi na magutuhingithia tukoragie hi Ngai aragire kumahonokia niki ka Ngai oimako mwaki ucio wothe ugigakana ri ucina mutumia ucio na ni muhoi Ngai na muthuri ucio ni muhoi Ngai ri ona ima na Biblia hau akwiria anyitete Biblia oguo ri maundu magukuhingithia magukumakia ni moi twi thiini wa maundu-ini macio maundu na ituanda Bwana asifiwe sana aya ati mwanaka wa ng'ania arakua ndiraigua ni arakuire aroragirwo ni ngeci yao ukamakaga ukonaga ta hari mundu wagirirwo ni gukua no ngĩutagirirwo ni gukua Ngai toro tuteithie ni maundu makumakania ariu na rithe witu ni maundu makumakania muthuri agathengio mutumia agathengio na Ngai agatigwo ario Ngai na magathikwo muthenya umwe na Ngai ndamake tondu ni Ngai tareke tucokere ringi kamũra-inĩ ga 21 ngucokerere ringi na ringi tondu ucio Jehova ekuga u atiriri ni kuiga ngaigira andu aya maundu ma kumahingithia na mumaithe ma ciana tathikiriria ona ariu ao mahingwo nimo me hamwe nake mundu na muratawe uria maturainie ni magakuanira o hamwe more biu murata uria muturainie mukuanire hamwe more biu na ni maundu ma kuhingithia na ni Ngai umarekagiriria na ithuĩ tuthiaga ringi kuga cindwe we Ngai ni ukionete maundu maria magitukorete itura riri twaregana na ikuũ ici cia ngoma mahoya makaga break through tondu iguru ni riramenya ni kiugo kia Ngai kirahinga ni uge wa Ngai urahinga ciana igatigwo imakite mam walikufa pamoja na dada na uhoro ucio ukiriganira my sister makwire muthenya umwe na my brother no uhoro ucio ukiriganira Ngai toro tuteithia Ngai toro turirikana Bwana asifiwe sana more few tondu ucio Jehova ekuga u atiriri ni kuiga ngaigira andu aya maundu ma kumahingithia
namo maithe ma ciana ona ariũ ao mahĩngwo nĩmo me hamwe nake mũndũ na mũratawe ũrĩa matũrainie nĩ magakuanĩra o hamwe more biũ. Nĩ ũyũ tũranĩtie na mũrata ũmwe tu Jesu Kristo wakua ti kũũra ũkora. No arata thĩ no mũkuanĩre nao na mũre biũ. Nĩ andũ aigana makuĩte nĩ road accident marĩ a nyũmba ĩmwe. Andũ magatigwo mahingĩkĩte na mamakĩte. Hakahonoka kana ka mĩeri 3 na tikahutie. Na ngari ĩyo nĩ ĩrathirire. Ndakwĩra ũngĩona ngari ĩyo marakuire biũ athuri na atumia na anake na airĩtu marakua marathia, no he kana kamwe karahonokire ka mĩeri 4. Atĩ kehau atĩ gakĩrĩra na tikagũthe handũ. Kana kau na tikahutie. Atĩ tũragakorira na mũthigari agĩkainainia. Andũ ao magĩetereirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na tũhe gũkũrana maũndũ. Nĩ andũ aigana manakua magathira, bũrũri ũgatigwo ũcangaĩte, ũgagaĩte. Arata ũrĩa matoranaga ũgakora nĩ makua nĩ mora biũ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ kũiga ngaigĩra andũ aya maũndũ ma kũmahĩngithia. Nĩ maũndũ maigana atĩa matũhĩngĩte tũkoigaga anga mangĩrekire ona gũtingĩrathire ona. Anga kaba matangĩrenyerete na ngari ĩyo ndĩngĩragũire. Ona makĩgũthagwo marũgamĩte mĩkĩra-inĩ ya bara. Anga kaba matangĩrũgamĩte hau barabara-inĩ. Anga kaba matangĩroimĩrĩte. Nĩ maũndũ ma gũtũhĩngithia. Bwana asifiwe sana. Tarĩu he mũtumia makuire na mũthuri wake metoro. Lori ya mũthanga ĩhĩtĩtie njĩra ĩgathiĩ ĩgerete bedroom yao igũrũ chwa. Rĩu ũkarigwo atĩ andũ mekuga kaba matangĩrakomete. Kaba marangĩrokĩrĩte na nĩ thaa 10 cia rũcinĩ. Kaba mangĩrokĩrĩte. Anga kaba matangĩrakomete rumu ĩyo na nĩyo bedroom yao. Rĩu mwathani rĩu marakomete kũu nĩkĩ? Nĩ maũndũ ma gũtũhĩngithia na ma gũtũguoyohia ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei twĩhoke Ngai. Rekei twĩtigĩre Ngai ũyũ tondũ nĩ mũtheru. Atĩ oimĩrire ũguo na baithikiri na kana gake mathiĩ magũthwere. Ona matirĩ ũndũ ona moima na bethiti tondũ rĩrĩ megũthiaga macoke. Anga kaba matangiumĩrire. Rĩu megũthiaga kũ? Na rĩrĩa rĩngĩ nĩ moimĩraga. Nĩ maũndũ ma gũtũhĩngithia na nĩ maũndũ meruo ariũ na arĩ ithe witũ. Na maũndũ matũmaga ngoro citũ cikare na kĩeha na irĩre mũno. Maũndũ matũmaga ngoro citũ cite maithori. Nĩ andũ aigana matigĩtwo nĩ andũ ao magatigwo magĩcakaya na makĩrĩra. Ona ũkonaga rĩu rĩ anga kaba my brother atangĩrakuire. Anga kaba my mamu ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũiganagĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũiganagĩra nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Rekei tũiganagĩra nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Rekei tũiganagĩra nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai mwĩhokeku na ũrĩa Ngai mũthingu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũrĩithia na Ngai witũ arotũmenyerera.
woi Ngai urohitha andu aya no maguũrĩrie maũndũ marĩa mekĩkaga mangĩ maritũ nĩwe ũrekagĩrĩria nĩ ũndũ nĩ maũndũ marekagĩrĩrio ma gũtũhĩngithia. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arekagĩrĩria maũndũ ma gũtũmakia. Mũndũ na mũratawe ũkaigua matiratiganaga na tareke ngwĩre ndetĩkia mararĩ ndũgũ tondũ marakuire ngari-inĩ ĩno marahire nĩ mwaki ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na hii ati kama wangelijua inakujanga baada ya jambo kutendeka. Ugacoka kuiga atĩrĩrĩ nĩ gũgĩthire ũguo gũgĩthire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũhotanĩra ari na arĩ ithe witũ tondu nituragerera maundu-ini ma gutuguoyohia, nituragerera maundu-ini ma gutuhingithia, no tutingĩramaka na tutingĩrahĩngwo nĩ maundu maingĩ korwo nitumenyanĩte na Ngai ũyũ wega. Ruo rwĩho na maithori meho nĩ maingĩ, no rekei tuikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, rekei tuikare uthamaki-inĩ wa Ngai, uthamaki ũrĩa ũtacenjagia no tagarũrũkaga, ariũ na arĩ a ithe witũ. Thank you, Lord. Muthenya nĩ ũrakinya, riũa rĩiyũre nduma, mweri naguo ũgarũrũke ũhane ta thakame. Muthenya wa gũka kwa Mwathani ũtengerete gũteng'era ariũ na arĩ ithe witũ. Muthenya wa gũka kwa Jesu witũ ũtengerete gũteng'era. Muthenya wa ũru kũrĩ arĩa matoĩ Ngai tondũ nĩ muthenya wa ũru, atĩ nĩ gũgakorwo ũru ũtarĩ woneka thĩ ona kũrũre kũrũra. Ngai witũ nĩ atũteithie tuikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, tuikare thamaki-inĩ wa Ngai, tuikare hinya-inĩ wa ũrĩa watwĩtire, nigetha na rĩrĩa maũndũ moka tũkaga kũhĩngĩka, rĩrĩa ona ruo ruoka tũkaga kũhĩngĩka. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire kuona mũndũ M-Pesa, na ndathiĩ kuona mũndũ M-Pesa, akĩnjĩra kiugo kĩrĩa ahũthĩrire, mũndũ wa Ngai nĩ weka wega nĩ gũka kũnyona, no nĩ ndĩraigua ruo, nĩ ndĩraigua ruo, na ruo na ndĩraigua ruo rwa mwĩrĩ nĩ rwa kũmenya ndimenyanĩte na Ngai na mahinda makwa nĩ makinyu. Ruo rũrĩa ndĩ naruo nĩ kũmenya nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ, no niĩ ona ndĩ gĩtanda-inĩ kaĩ Ngai atangĩnjiguĩrĩra tha, kaĩ ndirĩ njĩra-inĩ ya ikenero ngĩmũrora ngĩmũiguĩrĩra tha nyingĩ mũno, ngĩmwĩra ihinda rĩrĩ waria na Ngai ũyũ watũma ũmenye na ũtaũkwo wĩ njĩra-inĩ ya rĩũrĩro na nĩ gũkua ũrakua, Ngai witũ arokũhonokia. Akĩnjĩra gũtingĩhotekeka, tondũ rĩrĩa ndarĩ na hinya nĩ ndaiguaga mũgambo wa Ngai no ndiawathĩkagĩra, ndiawathĩkagĩra, nĩ ndaiguaga kiugo kĩa Ngai no ndiakĩrũmagĩrĩra.
ndingĩtuĩka Ngai nĩ ekũnjohera ndĩ gĩtanda-inĩ gĩkĩ. Ngĩigua tha nyingĩ mũno. Reke ngwĩre, niĩ na niĩ nĩ ndonete mũthuri ũcio nĩ gũthiĩ arathiĩ na ngaruta ũira. Na by the way, ngĩmugithia ihoya rĩa toba. Ngiuga tondũ Ngai nĩwe ũĩ mahinda na mathaa na mũcara no ciringi, ndingĩenda ũthiĩ jehanamu. Nĩ njũĩ ndũrĩ mwega na nĩ njũĩ ndwĩkĩte maũndũ mega matheri, no tondũ ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmire Ngai ahe mũrigo wa njũke nguone ũtagĩkuĩte, to niĩ ndiĩkũgirio kuo ngorwo nĩ kũrakuo. Niĩ ndiumagĩrĩria mũndũ atĩ wĩciria atĩ nĩ ũgũtũra, ũnjĩra nĩ ũgũkua ngwĩre nĩ ũgũtũra. Ngai atangĩnguũrĩria kana ahe kiugo gĩa gũkũũmĩrĩria, nĩ nyambaga gũgũthikĩrĩria. Ngai ũrĩa wanjĩhokera gũka mathaa maya ũtatuĩkanĩte, na Ngai ũrĩa niĩ nyendete na njaragia ũhoro wake, korwo ndetĩkĩrĩka nĩwe, na korwo Ngai ũyũ no anjigue, ũguo tũraranĩria nawe, arokũhe thikũ cigana ũna cia gũgũcokia muoyo ũmũtungate. Akĩnjĩra mũrũ wa ithe witũ gũtingĩhotekeka, tondũ nĩ ndeyangĩte time nyingĩ mũno na ndirĩ ũndũ njĩkĩire Ngai. Arĩ na ruo rũingĩ mũno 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 gĩtanda-inĩ, nginya ona niĩ njũragie Ngai, nĩ kĩgeranio-inĩ kĩrĩkũ gĩkĩ ũndehire? Mũndũ ũyũ mũrwaru aretĩkia nĩ gũkua arakua, na nĩ aretĩkia arakua mwĩhia. Ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ, reke tũthome maandĩko. Tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 5, na ndarĩthomire rĩothe kuma verse 1 athikĩrĩirie nginya rĩkĩrĩka. Kĩnjĩra nĩ ndaigua. No angĩkorwo ihoya rĩu rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke rĩ, ũguo wanjĩra rĩ, niĩ no nyende atĩrĩrĩ, tondũ na ingĩcokerio hinya wa mwĩrĩ ndirĩ na ma, nĩ ngũrũmĩrĩra Ngai ũyũ rĩ, Ngai ũyũ akĩhonokeria gĩtanda-inĩ gĩkĩ na ndakananyime muoyo wa tene na tene, niĩ ngue. We nacio ciana na mũtumia wake mamũnyitĩte haha, ndadi ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. No niĩ ndathikĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kwĩna gĩkuũ. Ariũ na ithe witũ kwarĩ na gĩkuũ, kĩrekererie. No mwene kũgarũra. Nĩ ndirikanaga ndanyitire kairĩtu gake kanini, ngĩra Ngai ũyũ nĩ mwana ũbatarĩte ithe, na niĩ ne mũrata wakwa ndirora ciana ici, ũhoro witũ nao ũgathirĩra harĩa kaburi-inĩ. No rĩrĩ, nĩgetha Ngai njĩtĩkie biũ biũ wĩ Ngai rĩ, he mũndũ ũyũ ihinda. Nĩwe ainũkire mũthenya ũcio akiuma thibitarĩ. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩmwĩra oime kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ atũraga, tangiuma anjĩra mũrũ wa ithe witũ niĩ ndonete piũ, ona nĩ ndagĩrĩtwo. Arutaga wĩra ũcio ngatheka mũno. Anjĩtaga Isaia wake, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ atũmanagĩra mũndũ. Na ndakwĩra, rĩrĩa Ngai witũ amũcokeirie hinya wa mwĩrĩ, nĩ atungatĩte Ngai. Ithuĩ-rĩ, Ngai twaya gũkorwo nĩ chance tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũmũtĩithie na tũmũgocithie na tũtirataũkwo. Na nĩ kũrĩ me itanda-inĩ maroria, woi Ngai nyongerera ndagĩka, nyongerera ithanga gũtungate. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ndĩroragĩra mũthuri ũcio akanduta maũndũ maingĩ mũno. We ndaregete, oigĩte nĩguo nĩ ndĩrateyangire ihinda. Ona ndiũĩ kana Ngai ũyũ nĩ ekũnjohera. No Ngai nĩ arĩ tha. Na ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra,
nĩrĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, na ihinda rĩrĩ ũhetwo nĩ Ngai rĩhũthĩre na Ngai. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa thĩ ĩrakũbangĩra, tondũ thĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩgakũbangĩra maũndũ mega. Thĩ ĩiyũrĩtwo nĩ kuna maathani 10 ma Ngai. Thĩ ĩiyũrĩtwo nĩ maheni, thĩ ĩiyũrĩtwo nĩ igenyo, thĩ ĩtũrĩte ĩcorete ũrĩa gũkũng'aũrania, no igũrũ nĩrĩgũkũrũĩrĩra. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Twakinyia kamũra-inĩ ga 21, rũciũ tũingĩre kamũra-inĩ ga 22, na Ngai witũ agocwo mũno. Ũcio arĩ mũrata wakwa, twatũrainie nake, no tũtiakuanĩire hamwe, twariũkanĩirio hamwe. Wega wa Ngai witũ ũroikara na inyuĩ. Njigua ĩ matũ na ndindĩko ĩ magũrũ. Mũrega kĩrwo ndaregaga kĩhetwo. Wa kũigua nĩ aigue, wa gwĩtĩkia nĩ etĩkie atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa naniĩ na irogĩa nawe, irogĩa na ithuĩ na irogĩa na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo tume kahora, mũtikahumbwo kanua na ihaki. Thiĩi mũkĩraga andũ othe Jehova nĩ mwaki, ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Lecho. God bless you. Mwaki ayure jamba Jesu Murata utakaota koikoro nithu aya kanyumba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango-rĩ hinya. Ayure jamba Jesu Murata utakaota koikoro nithu. Ayure jamba Jesu Murata utakaota koikoro nithu. Igũrũ cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu Murata utakaota koikoro nithu. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu Murata utakaota koikoro nithu. Ayure jamba Jesu Murata utakaota koikoro nithu. Wendani na tha na ũhoreri ciarathime
witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.